andũ arĩa athingu marĩtheremaga o ta mũtĩ wa mũkĩndũ, makũre o ta mũtarakwa wa Lebanon, mahandĩtwo kũu nyũmba-inĩ ya Jehova, marĩtheremaga kũu nja-inĩ cia Ngai witũ. Tũhoe. Mwathani mwega na mũtugi, mũheani wa mahinda, mũtũhe hinya, thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwamũrĩra mahinda maya ma mwanya ma gũtwarĩria na gũtũruta. Tũma ngoro citũ ciigue ũrĩa ũrenda kwaria na ithuĩ, na tũhoguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ ndamũgeithia inyuothe rũciinĩ rwega rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngamwamũkĩra mahinda-inĩ maya mangĩ merũ Mwathani atũhete nĩgetha aranĩrie na ithuĩ, agĩtũtara na tũkĩamũkĩra ciugo ciake cia wendo. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 12, ngũthoma mũhari wa mbere kinya wa gatatũ. Nake Jehova nĩerĩte Abrahamu atĩrĩ, thama ume bũrũri wanyu na ũtige andũ anyu na nyũmba ya thoguo, ũthiĩ bũrũri ũrĩa ngakuonia. Niĩ nĩngagũtua rũrĩrĩ rũnene na nĩngakũrathima, nĩngatũma rĩĩtwa rĩaku rĩgĩe igweta, nawe nĩũgatuĩka kĩrathimo. Nĩngarathima arĩa makũrathimaga, na ũrĩa wothe ũgakũruma niĩ nĩngatũma anyitwo nĩ kĩrumi. Nao andũ othe a thĩ nĩmakarathimwo nĩ ũndũ waku. Ithoma ritũ rĩa kerĩ kuma thĩinĩ wa Filipi 2, mũhari wa 5 kinya wa 11. Mwĩcirĩri wanyu wagĩrĩirwo ũtuĩke o ta ũrĩa warĩ na Kristo Jesũ. Werĩ, na gwatuĩka arĩ Ngai, ndonire kũiganana na Ngai tarĩ ũndũ wa gũkumbatĩrio. Nowe nĩ gũtiganĩria atiganĩirie ũnene wake wothe, agĩtuĩka ta ngombo. Agĩciarwo ta andũ a gũkũ thĩ, nake ahana ta mũndũ-rĩ, akĩnyihia na agĩathĩka o nginya akĩũragwo, o kũragwo kũrĩa kwa mũtharaba. Nĩ ũndũ ũcio, Ngai nĩamũtũgĩririe o nginya igũrũ mũno, na akĩmũhe rĩĩtwa rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩa mangĩ mothe, nĩguo atĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ maru mothe magaturio kũu igũrũ na gũkũ thĩ ona rungu rwa thĩ. Na ningĩ atĩ nĩmĩ ciothe ciumbũragie atĩ Jesũ Kristo nĩ Mwathani, nĩguo Ngai Ithe witũ agocagwo. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa mũthingi wa gũkũra kũrĩa kwama kana gũthiĩ na mbere kwama kwa mũkristiano. Nĩhonoketio nĩ Mwathani na nĩahete kĩĩrĩgĩrĩro. No nyende hanini twambĩrĩrie na kũrora ithoma ritũ rĩa mbere rĩrĩa twathoma thĩinĩ wa Genesis, nĩ ũrĩa Abraham, ũrĩa wacokire gũtuĩka Abraham, etirwo nĩ Ngai. Kĩrwo oime kwao, kĩrwo atige andũ ao, kĩrwo atige nyũmba ya ithe, na atwarwo kũrĩa Ngai we mwenye amũbangĩire. Na nĩakamũtua ithe wa rũrĩrĩ rũnene, na ndũrĩrĩ cia thĩ yothe nĩikarathimwo nĩ ũndũ wake. Maũndũ maya Ibrahimu nĩathĩkĩire Ngai, na nĩ wega kũririkana rũrĩrĩ rwa Isiraeli rũrĩa rwatuĩkire rũrĩrĩ rũthure. Ngai ndokire thĩinĩ wa ruo rũrĩrĩ rũnene, ambĩrĩirie na mũtũrĩre wa mũndũ ũmwe ũgwĩtwo Abraham. Na ambanĩrĩria nĩ ũndũ wa wathĩki wake, agĩthiĩ agĩkũraga, tondũ ciĩranĩro cia Ngai nĩ cia gũkũra, tũgĩtuĩkaga kĩrĩa angĩenda tũtuĩke, na tũkĩhũthĩkaga maũndũ-inĩ ma ũthamaki wake. Abraham agĩtũma kũgĩe na rũrĩrĩ rwamũre na rũthure rwa Isiraeli,
na kĩĩranĩro kĩrĩa kĩngĩ nĩ atĩ ndũrĩrĩ cia thĩ yothe nĩ ikarathimwo nĩ ũndũ wake, agĩtuĩka wa gũkinyĩria ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ yothe kĩrathimo nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake. Ithuĩ arĩa twĩ thĩinĩ wa Kristo, gũtirĩ ũndũ tũtuĩkaga nĩ ũndũ witũ. Marĩa mothe tũtuĩkaga nĩ ũndũ wa Ngai. Mũthingi wa mbere wa gũtũma ithuĩ tũkũre nĩ tũkĩambĩrĩria na kũmenya atĩ ũndũ wothe witũ wa gũthiĩ na mbere ũhandĩtwo thĩinĩ wa gũtuĩka kĩrĩa Ngai angĩenda tũtuĩke, na gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa me mahinda-inĩ maitũ ona marĩa magoka thutha-inĩ. Ũhoro wa gũkinyũkia na gũthiĩ na mbere kwa Mũkristiano ti ũrĩa mũndũ akoragwo orotete maũndũ maya nĩmo ndĩrenda gũkinyanĩria, no nĩ ũrĩa mũndũ akoragwo akĩima. Tondũ Abraham nĩ ahanire ta mũndũ wamba worĩrwo, agĩte arata, agĩte indo iria itangĩakuĩkire, agĩte maũndũ maingĩ nĩgetha umagare anyitanie mũtũrĩre wake na meciria ma Ngai. No nake Ngai nĩ amũigĩire maũndũ mega na manene, na ti make, nĩ ma njiarwa na njiarwa. Mũndũ rĩrĩa arakũra thĩinĩ wa wĩtĩkio na arakinyũkia, atuĩkaga kĩrathimo kũrĩ andũ angĩ aingĩ. Mũndũ agatiga gũtũũra mũtũrĩre wake wika, agatũũra mũtũrĩre ũrakinyĩria andũ arĩa angĩ wega wa Ngai, na agatũma andũ aingĩ marathimwo nĩ ũndũ wake, tondũ nĩ etĩkĩrĩte gũkũra agĩtuĩkaga kĩrĩa Ngai arenda atuĩke o mũthenya. Abraham atuĩkire mũndũ mũrathime, aikinyĩria njiarwa na njiarwa kĩrathimo, agatuĩka ithe wa rũrĩrĩ rũnene, na ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarathimwo nĩ ũndũ wake, tondũ nĩ rũciaro-inĩ rũu tũciarĩirwo mũhonokia. Mũtũrĩre witũ wa gũthiĩ na mbere wakĩtwo thĩinĩ wa kwĩrirĩria gũtuĩka kĩrĩa Ngai angĩenda tũtuĩke, gũtuĩka kĩu Ngai erirĩirie tũtuĩke, gũtuĩka irathimo kũrĩ andũ arĩa Ngai angĩenda tũtuĩke kĩrathimo. Ũguo nĩguo mwĩto witũ ũhana. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Mũkristiano, gũkũra gwitũ to gwa gwetha kwĩgacĩrithia. Mũndũ mũrĩa wendete Ngai nĩ kwĩaga eagaga o mũthenya, akeyonoria, akakwĩigĩra, agakorwo nĩ mũndũ akakũrega na mũtũrĩre wake. Torĩa ciugo ci thĩinĩ wa Filipi iraria ũhoro wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ikoiga ndonire ũhoro wa gwĩtanio na Ngai tarĩ ũndũ wa kwĩnyitĩra, nĩ gũtiganĩria atiganĩirie ũnene wake wothe, agĩtuĩka ta ngombo, akĩona maũndũ ma mothe ti maũndũ ma kwĩnyitĩra, agĩtiganĩria. Mũndũ ũrakũra nĩ arĩ maũndũ ma mũtũrĩre wake atiganagĩria nĩgetha atuĩke. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũgatuĩka gũtarĩ maũndũ tũratiga, mamwe mekuoneka ta mohanĩtio mũno na mũtũrĩre witũ, maũndũ mangĩ ma kũmenyerwo, mamwe moru na mangĩ o mũtugo ũtaratũma tũthiĩ na mbere. Gũtiganĩria gwitũ nĩ kũheaga kamweke maũndũ mangĩ merũ matonye thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, tũgathiĩ tũgĩtuĩkaga kĩrĩa Ngai arenda tũtuĩke. Mwathani witũ Jesũ Kristo
ndonire ũhoro wa ũngai tarĩ ũndũ wa kwĩnyitĩra, no nĩ kwĩyamũra, akĩima, akĩyaga, nĩgetha ithuĩ tuone handũ ha gũtonyera ũthamaki-inĩ wake. Meciria marĩa matũmaga mũkristiano akũre nĩ marĩ ũhoro ũyũ wa gũtiganĩria, ũhoro wa kwĩyonoria, nĩgetha Ngai one handũ, namo maũndũ marĩa mangĩ merũ mone ha gũtonyera, nĩgetha tũtuĩke kĩu Ngai endaga, na tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wa kũu ũcio wa gũtiganĩria, ũndũ wa mbere ũrĩa wĩkĩkaga nĩ atĩ mũndũ nĩ atigaga gũtuĩka nĩwe wa mbere, no Ngai nĩwe woyaga namba ĩmwe, andũ arĩa angĩ makaingĩrĩra ha kerĩ. We nĩ ekoraga namba ithatũ, nĩ ũndũ nĩ ahete Ngai namba ĩmwe, nĩ eciragia andũ arĩa angĩ we nĩ wa gatatũ. Kaingĩ twendete harĩ ithuĩ tũgũkorwo ũndũ ũrĩa mwega nĩ witũ, ũndũ wa mbere nĩ witũ, no mũndũ ũratuĩka kĩrĩa Ngai endete akoragwo ta ũrĩa Iburahĩmu ona rĩrĩa erirwo aheane mũriũ, ndaigana kũregana na Isaac ona atarĩ na ũngĩ, tondũ Ngai arĩ mbere. Mũndũ aigaga maũndũ ma Ngai mbere, ma andũ arĩa angĩ magacoka, nake agatuĩka wa gatatũ. Ũyũ nĩ ũndũ ũtangĩiguĩka mũno nĩ thĩ, ũhoro wa kũreka Ngai mbere, andũ arĩa angĩ macoke, we ũkorwo wĩ wa gatatũ. Maũndũ maingĩ mahĩtanaga nĩ gwĩciria ũndũ wothe mwega, no nginya ũkorwo wĩ witũ. Johana Mũbatithania thĩinĩ wa Johana 3:30 akiuga no nginya thiĩ na mbere kũnyiha, no nginya we anenehio, athiĩ na mbere kũneneha na niĩ thiĩ na mbere kũnyiha. Ciugo ici nĩ ciama harĩ ũhoro wa mũkristiano rĩrĩa ithuĩ arĩa twendete Mwathani tũrakũra. Nĩ tondũ ũrĩa tũrathiĩ na mbere wĩtĩkio-inĩ, noguo tũiguaga tũkĩrekereria he Ngai. We Ngai agakorwo na handũ harie mũtũrĩre-inĩ witũ, mahinya ma mwĩrĩ, mũgambo wa ũhinya wa mwĩrĩ ũgathira, ũgakĩrĩria kũnyiha, authority ĩrĩa yathanaga thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ ĩgathiĩ kĩgĩaga moko-inĩ ma Roho wa Ngai. Thĩinĩ wa Filipi 1:6 nĩ njũĩ, nĩ njĩtĩkĩtie atĩ ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wanyu nĩ akaũrĩkia nĩ ũndũ wa mũthenya ũrĩa mũnene wa Kristo. Ithuĩ tũkoragwo hingo ciothe tũkĩrutĩrwo wĩra, tũkĩharĩrĩrio. Ithuĩ tũkarũgamio ta wĩra wa moko ma Ngai kũhĩtũkĩra he mũriũ. Ithuĩ hingo ciothe nĩ tũrathagathagwo, nĩgetha mũthenya-inĩ ũcio mũnene wa Kristo agatũneana harĩ Ithe ta wĩra wa moko make ũrĩa arutĩire wĩra. Ũguo mũthenya wothe nĩ tũratuĩka kĩndũ kĩrĩa kĩraharĩrio, gĩkarũgamio mbere-inĩ ya Ngai. Paul ndungata ya Ngai nake akiuga, ngirĩrĩriai wũiru ũyũ ndĩ naguo mũnini, wũiru ndĩ thĩinĩ wa Mwathani, atĩ nĩ ndĩmũrĩirie mũthuri ũmwe wĩtagwo Kristo, nĩgetha ngamũrũgamia mbere-inĩ yake ta mũirĩtu mũthingu, ũtarĩ kaũgũ
girĩrĩriai ũrimũ ũyũ ndĩ naguo, ũiru ũyũ ndĩ naguo thĩinĩ wa Mwathani, nĩ ũndũ nĩ ndĩmũrĩirie mũthuri ũmwe wĩtagwo Kristo, nĩgetha ngamũrũgamia mbere-inĩ yake ta mũirĩtu ũtarĩ kaũgũ. Ithuothe tũraharĩrĩria andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Kristo. O mũthenya nĩ tũrĩ na kũharĩrĩka nĩgetha tũtuĩke wĩra ũngĩrũgamio. Paulo arauga akaũneana harĩ Kristo, Kristo nake aũneane harĩ Ithe. Ithuĩ twĩ wĩra ũrutagwo oro mũthenya, tũharĩrĩirio gũkaneanwo, twĩ wĩra mũrĩkĩrĩru. Na wĩra ũrĩa ũrutĩkaga mũtũrĩre-inĩ witũ ndũngĩrutĩka na maũndũ ma moko ma mũndũ, ũrutĩkaga na njĩra ya Roho Mũtheru na ithuĩ kwĩrekereria Ngai, nĩgetha mũthenya tũgakorwo nĩ tũragarũrũka, nĩ tũrecenjia. We are becoming, no ti tondũ witũ, tũratuĩka nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thĩinĩ wa Efeso 4 mũhari wa 15 ũroiga atĩrĩrĩ, handũ ha ũguo-rĩ, Efeso 4 mũhari wa 15, handũ ha ũguo-rĩ, tũngĩaria ũhoro wa ma na tũrĩ na wendani-rĩ, nĩ tũrĩkũraga maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wake, ũrĩa arĩ we mũtwe, na nĩwe Kristo. Nĩ tũrĩkũraga maũndũ-inĩ mothe, growing in all aspects. Mũkristiano ndakũraga na mwena ũmwe, akũraga na mĩena yothe. Mwĩrĩ wa mũndũ rĩrĩa mwana ekũneneha, anenehaga na njĩra ya mwĩrĩ wothe, na kũngĩkorwo rĩmwe tondũ nĩ kũgĩa mathĩna ũkona mũtwe nĩ ũraneneha kũrĩ mwĩrĩ, ũcio ũkoragwo ũrĩ ũndũ wa gũtwarĩrwo ndagĩtarĩ. Na mũkristiano noguo agĩrĩirwo nĩ gũkũra aigananĩirie. Nĩ mũndũ wĩ gĩtĩo, nĩ mũndũ wenda andũ arĩa angĩ, nĩ mũndũ ũratungata na ũkinyanĩru, nĩ mũndũ wĩkinyaga na wĩthemaga maũndũ. Mũndũ akũraga na mĩena yothe, ti mwena ũmwe. Na gwĩtwo gwitũ nĩ gwa gũkũra na mĩena yothe, a balanced growth. Mũtwe ndũrakũra mũno kũrĩ mwĩrĩ ũyũ ũngĩ, magũrũ matiraraiha kũrĩ mwĩrĩ ũyũ ũngĩ, na moko matiraraiha kũrĩ mwĩrĩ ũyũ ũngĩ. Mwĩrĩ ũrakũra maũndũ-inĩ mothe. Ũcio nĩguo mũtũrĩre wa gũkũra gwitũ. Na mũthingi wa maũndũ macio mothe nĩ atĩ tũtikũraga nĩgetha ithuĩ twĩkinyanĩrie tu. Tũkũraga nĩgetha tũtuĩke kĩrĩa Ngai angĩenda arĩ thĩinĩ wa Mũriũ. Tũkũraga tondũ nĩ tũkaneanwo ta wĩra wa moko ma Mwathani witũ aũnengerane harĩ Ithe. Na ithuĩ tũrĩ wĩra wa moko ma Ngai. O mũthenya ũraharĩrĩrio gĩtuĩkaga mwega. Na tũkĩmenyaga atĩ nĩ kũrĩ na andũ angĩ tondũ Iburahĩmu acokereirie ndũrĩrĩ, kĩamba agĩcokereria rũrĩrĩ rwa Isiraeli na agĩcokereria thĩ yothe gũtuĩka kĩrathimo, kwamũkĩra kĩrathimo nĩ ũndũ wake. Kũra kwa mũkristiano kuohetwo
na maũndũ maya. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũririkania mũthingi wa gũkũra gwitũ. Tũtikũraga nĩgetha ithuĩ enyewe tũtuĩke o kĩrĩa ithuĩ tũngĩenda, no tũkũraga nĩgetha tũtuĩke kĩrĩa we ũngĩenda. Tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ, ona tũhũthĩke thĩinĩ wa ũthamaki waku. Tũkũraga tũkĩyagaga na nĩgetha we ũgĩe na handũ, ũkĩnenehaga na ithuĩ tũkĩnyihaga, tũgĩkũraga tũigananĩirie na mĩena yothe, na tũkĩmenyaga atĩ ithuĩ tũkũraga mũthenya tondũ nĩ tũkarũgamio mbere-inĩ yaku ta wĩra wa mũrũ waku. Tũteithie mũthenya witũ wothe ũkorwo nĩ wa gũkũra, na twahoguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. God bless you. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.